Ngai TV. Gĩcago Josephat Mwangi, shabiki wa Mũrata wa Ngai TV. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ no mwĩhoe ũthikagĩrĩria na wĩroragĩre tabarĩra cia Mũrata wa Ngai TV na Ngai akũrathime. Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest anaitwa Mũrata wa Ngai TV, Kuga na Moika. So if you are not watching this TV, don't miss a lot, because they have each and everything. Kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Mũrata wa Ngai TV, because here ni Kuga na Moika. Are we together? Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Yana inya umererie ngoro uiyoretwo nĩra mũtheru ubore ũira wa gaturume korete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru ubore ũira wa gatũrũme korete gwĩtigĩra. Ũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki
tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo gakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wakũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjohire ndĩnya yora rĩa ma akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei kũrĩa ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno rĩu ciahora ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno rĩu ciahora ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ, na ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai wanjĩtĩkĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ Ngai wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. No ndetĩkĩrio nĩgetha kĩ? Ndetĩkĩrio nĩgetha ndĩmũgoce, ndĩmwambararie, ndĩmũtĩithie na njuge Jesũ nĩ mũrĩithi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtĩithie rĩtwa rĩa Ngai witũ, tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai witũ, na twambararithie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua gũcokeria Ngai ũyũ ngatho tondũ wa mĩhũmũ ĩno ahe. Mĩhũmũ ĩno ahe ndĩmũgocithie, ndĩmũtĩithie, kĩrathimo kĩrĩa anengerete ndathimane, na njarie ũhoro wa ũthamaki wake. Ũguo rĩ, ndũheagwo kĩndũ nĩgetha wĩigĩre,
uheagwo kindu nigetha utuike uteithio kuri andu aria angi, na Ngai akwambararagia nigetha nawe wambararie andu aria angi. Ni Ngai anyambararĩtie njuke ngwĩre Ngai nĩ akwendete na nyambararĩirie o ũndũ-inĩ ũcio, akanyambararia akanjarahũra, akahe handũ ha gũka gũikarĩra ta haha, o njuke tu njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ndiambararĩtio nĩgetha ndĩtĩe kana ndĩtĩĩre andũ a Ngai kana ndĩgũthe gĩthũri, njũkĩte nĩgetha twĩnyihanĩrie, tunyitane moko, tuthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno. Indo iria Ngai akũheaga ti cia kũnyarira andũ, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩake, ti cia kũherithia arĩa matarĩ na hinya, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Ngari iria Ngai witũ akũhete nĩ cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. Mĩhũmũ ĩno Ngai ahe, tondũ nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ahe mĩhũmũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngocithie rĩtwa rĩake, ndeithie rĩtwa rĩake na njuge Jesũ nĩ mũrĩithi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ akũririkane ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 25, twambĩrĩrie oro hau kamũraini kemwe tondũ nĩho twambĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na twĩ kamũraini ka twĩ chapter 25 rĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ atĩ ũthomete ũhoro wa Jeremia. Kiugo kĩa Ngai harĩ ũndũ gĩgũteithĩtie. Mũgambo ũyũ nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wakwa, nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ waku. Kiugo gĩkĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩgĩtaũkagwo ndagĩka na ithaa na mĩthenya na mĩeri na mĩaka. Ndũgatuĩke andũ arĩa mathomaga makaigua na gũtũ gũkũ, ũhoro tweragwo nĩ mwarimũ atĩ ũkoimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtigagwo. No nĩ njĩtĩkĩtie kũgerera hinya-inĩ wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Gatũrũme, nĩ tũnyitaga, nĩ tũiguaga, tondũ rĩrĩ ona gwathĩka nĩ mwathĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa Jeremia rĩu twĩ thĩinĩ wa chapter 25, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũreka tũthome, Ngai nĩ egũtũhotithia tondũ nĩ kiugo gĩake na nĩ gĩgũtuĩka kĩguni thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenetio nĩ andũ arĩa makomentĩte ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ rĩtũmĩte andũ a Ngai magĩe na hinya, na nĩ harĩ mũndũ mũranjĩrire kĩrĩa kĩmũkenetie nĩ gũkorwo nĩ ataũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũnabii wa Mathara. Na ndĩramwĩra ona tũtithomete, Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũthoma, tondũ haha rĩ hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Na nĩ tondũ nĩ gũcira tũracira ariũ na ithe witũ rĩ, rekei twenyũranĩre ngoro ĩno, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke. Niĩ no njenjie ndĩ gĩthirĩ, niĩ no ngarũrũke, ririkana ndĩ mũndũ, ona we no ũgarũrũke, no mwene wĩra ndagarũrũkaga, mwene kiugo ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũndiganie, ona ni no ngũtiganie, no ũyũ Ngai ndangĩtũtigania. Ririkana nĩ gũthurwo thurĩtwo. Mĩhũmũ ĩno warokerio rĩ,
ta mirutithie wira wa guteithia Ngai hinya ucio wa mwiri wa heo ri ta urutithie wira uria wagireire. Bwana asifiwe sana. Ona wara huko guona ndiwe humburia kamurengeti uguo na wahota kuma gitanda-ini wethuki uguo kaigua ngingo ndukomete uru ndiratura ira Ngai ni thengio. Wiho uteithie Ngai, wiho uge Jesu ni mwathani, wiho wali uhoro wa hinya wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Wendi wako nikenagio muno ni ciugo cia mũrũ wa ithe witũ Paulo rĩrĩa igaga eraga andũ a Roma atĩ ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ũrĩa tũmaga hoe Ngai mũno mũthenya na ũtukũ no atĩ andũ aya mahonoke. Amu andũ aya mena kĩo mũno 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 wĩra-inĩ wa Ngai no kĩo kĩu kĩao gĩkaga ũmenyo. No nyende kĩo gĩkĩ gitũ kĩgĩe na ũmenyo tondu wina kĩo gũkĩra tene, gũcererwo nĩ gũkoma, gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wĩ wĩra-inĩ, ngoro yũrĩtwo nĩ hinya na ũragĩthikĩrĩria rĩrĩa ũthinĩkanĩtio kana rĩrĩa ũraintimidatwo ũkerwo nĩ ũkũbutwo wĩra, ũkerwo ndwĩciragia, ũgathinĩkanio ũgekwo maũndũ moru nĩguo ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩguo ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. No nyende kĩo gĩkĩ gitũ gĩkorwo kĩna ũmenyo, gĩkorwo kĩna ũmenyo mũingĩ na gĩkorwo kĩna ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩo gĩkorwo kĩna ũmenyo na kĩna ũhoti mũingĩ. Ũhoti na ũmenyo cia Ngai citiakũraga nĩ gwaka ciakaga. Mwathani akũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ ũrarahũka ũgocithie Ngai, ũrarahũka ũteithie Ngai, watukithia ũrare wega na thayũ wa Ngai, gwakĩa gũkie wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na kĩo gĩkĩ wĩna kĩo gĩa gũthikĩrĩria na gweterera Ngai arekererie ũmenyo thĩinĩ waku ona thĩinĩ wakwa. Nĩ ngwenda ũmenyo Mwathani tondu ti kawaida mũndũ ũyũ kwarahũka na agakindĩria athikĩrĩrie kiugo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthiĩ na mbere na Jeremia 25 na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ andũ othe a Juda. Mwaka wa 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Na ningĩ noguo warĩ mwaka wa mbere wa Nebukadnesaru, nĩkĩo ndakwĩra ũhoro nĩ wacenjia haha, wa Nebukadnesaru mũthamaki wa Babylon akorirwo athamakĩte. Na waigua kiugo Nebukadnesaru nĩgetha ũkaririkana, tamba weherie ũhoro wa Nebukadnesaru gũikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Tamba ũrore ũhoro wa gũtahwo kwa andũ a Ngai. Waigua Nebukadnesaru ukamenya either mwaki kana gũtahwo kana kũninwo. Haya, tareke tucoke kĩanjũ kĩa ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ĩno yakinyĩrĩire Jeremia atĩa? Nĩ waririkana harĩa twambĩrĩirie ũhoro wa Jeremia? Nĩ waririkana ũhoro wa handũ tũrathomire Jeremia 20:21, ũhoro wa Jeremia chapter 20, chapter 21, gũkũ ũguo tũkĩte ũhoro wa nabii Mathara ũrĩa anyitirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pasuri na akĩmũhũrithia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũthomete. Na gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũrĩa
twĩ thĩinĩ waguo wa Jeremia nĩ haingĩrio mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Nĩ haingĩrio mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ waigua mũthamaki ũrĩa warĩ kuo ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia mwaka miaka ĩna ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Babuloni ũnyitanagĩra ha na mũndũ gwĩtwo Jeremia. Ũnyitanagĩra ha na mũnabii ũyũ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma Babuloni. Na nĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, no tiguo kwandĩkĩtwo rĩ, nĩ ũrĩa ndĩciragia. Na nĩ thiaga rĩngĩ an extra mile na ngera Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Danieli okire amunyĩirwo itira nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia. Na ndĩroiga nĩguo maandĩko moigĩte, no nĩ thomaga maandĩko ngeciria ngageria kũnyitithania. Nĩ harĩ itira mũndũ gwĩtwo Jeremia amunyire. Na nĩ harĩ kĩgongona Jeremia ahandire. Tondũ Danieli ndokire kwĩra Ngai ahande kĩgongona, okire kwĩra Ngai ririkana kĩgongona. Agĩita maithori marĩ maingĩ mũno, na ruo rũnene rwatariĩ ta rwa gĩkuũ. Ngai akĩririkana kĩgongona. Ngai akĩririkana wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Jeremia, wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ anabii. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Jeremia arutĩte, Jeremia ndacagũraga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Nayo nĩyo Jeremia ũcio warĩ mũnabii aririe, rĩu nĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo, aririe na andũ othe a Juda, ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu, akiuga atĩrĩ. Tareke tũigue ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai oiga kamũra-inĩ ga gatatũ. Kuma mwaka wa 13 ĩrĩa Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, miaka ĩno 23 rĩ, nduire nginyagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nduire nginyagĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Jehova. Niĩ na niĩ rĩ, ngacoka ngamũhe ũhoro wacio. Ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Jehova rĩ, Jeremia araririkania andũ othe a Juda, na akamera nĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene ndĩna ndũmĩrĩri ya Jehova, nĩgetha njarie ndũmĩrĩri cia thamaki, ona njarie ndũmĩrĩri cia andũ arĩa othe matũire Juda, ona arĩa othe matũire Jerusalemu. Na ndokĩra ndaikara tarĩ gũroka ndĩraroka, ngaikara tarĩ gũkĩra ndĩrokĩra rũcinĩ tene, ngakorwo nĩ gũkĩra ndĩrokĩra kĩroko, ngakorwo nĩ gwĩthagathaga ndĩrethagathaga, no ũndũ wa ndĩmũrehere ũndũ ũrĩa ũmwagĩrĩire, inyuĩ andũ a Juda na inyuĩ andũ a Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ rĩ, ngacoka ngamũhe ũhoro wacio. Ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua ndũmĩrĩri icio, no mũkarega kũigua kiugo kĩu, no mũkarega gwathĩkĩra mũgambo ũcio. Bwana asifiwe sana.
na ti mĩaka mĩnyinyi, nĩ mĩaka 23. Mũndũ okagira rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ, agacoka mũhoinĩ mũthenya mwaka ingira Jambo Radio na araria ũndũ ũyũ, agacoka hwainĩ ningĩ akaingira mahoya ma hwainĩ na araria ũndũ ũyũ, matukũ magathia akaingira Mandela Player araria ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ we wĩ mwĩte, na niĩ ndigatiga gũkwĩra wĩ mwĩte. Ĩno ũyũ tangĩrĩ mwĩte ndũngĩikara thĩ ha gũthikĩrĩria kiugo kĩu ũrathikĩrĩria. Ĩno ũyũ tangĩrĩ mwamũre nĩ Ngai, na ũgakorwo Ngai nĩ akwendete, maũndũ mamwe wĩkaga ndũngĩka. Mwathani arogocwo. Mathaa maya rĩ, gũkĩrĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo toro, akomete piu na akarĩkia. No hena mũthamaki ũrakwarahũra ũkĩra, nĩ ihinda rĩa kũroka rũcinĩ tene, ũthiĩ ũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai. To ũkorwo ũroria atĩrĩrĩ, ndĩũnyitĩrĩre atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo, nĩ gũkĩrio ũkĩragio rũcinĩ tene, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Jehova. Ndũkone ta harĩ ũndũ ũtekĩte, nĩ harĩ ũndũ wĩkĩte. Ndũkone ta hatarĩ wĩra ũrutĩte, nĩ harĩ wĩra ũrutĩte. Niĩ itagĩgwĩkagĩrĩra bundles, ndigwĩkagĩrĩra bundles. No Ngai aprovidaga, agakũhe wifi, agakũhe thimũ njega, kana computer, kana maũndũ-inĩ o mothe, YouTube ũgakĩingĩra na ũkahota gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo, nĩ gũkĩra ũkĩraga rũcinĩ tene, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgoka gũthikĩrĩria, na rĩngĩ rĩ, ona ndokĩra na niĩ na kĩgũthũko, ũkomereria tuwe ũgakunya mahigo, ũkagũthũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩathanĩte. Ũgacoka ũgoka, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ ta atarenda kwaria. Bwana asifiwe sana. No ũkaigua hena mũgambo, hena kiugo, ũkomereria tu. Tondũ rũgendo rũrũ thikũ itihananaga, mathaa matiringanaga na matihananaga. Ona thĩ nĩ kũrĩ kũndũ mathaa me mbere na kũrĩa kũngĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ kwarahũrwo warahũragwo nĩ Ngai. Menya nĩ gũkĩrio ũkagĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova, nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cia Ngai. Tareke ngũcokerera maandĩko rĩngĩ. Kamũraini ga gatatũ, kuma mwaka wa 13 ĩrĩa Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mĩaka ĩno 23 rĩ. Ndũire nginyagĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Jehova, niĩ na niĩ rĩ, ngacoka ngamũhe ũhoro wacio. Ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua. Bwana asifiwe sana. Mĩaka 23 ũthiaga handũ hamwe, na kwanja hĩndĩ ĩyo wĩ ũmenye rĩu tena mĩaka igana haha Theophilus TV, na arĩa twambĩrĩirie nao nĩ kũrĩ morire. Nĩkĩ kĩratũma wĩra ũyũ wa Ngai ũritũhe? Nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai gwĩka ũndũ makenie kĩrĩndĩ. Niĩ ndigwĩka ũndũ ngũkenie, ndigwĩka ũndũ ngũkenie, na ndigwetha bĩba harĩwe. Bĩba ngwetha kũrĩ Ngai ũrĩa wanjetire. Bwana asifiwe sana. Onawe tiga gwetha bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai, tondũ bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga. Musa akũrire akĩnyirwo nĩ Isiraeli, Joshua akũrire akĩnyirwo nĩ Isiraeli. We
Mwathani arogocwo. Jesu agiukire kuruta wira akinyirwo ni kirindi ikimwendia. Mwathani arotuiguirira tha. Na he mundu werigite kunjuria ya ng'ania ri mokaga woro-ini ri na matiatere niki gwathire ndia muhithire ngimwira gwathire ona nona na ndinginyitithania ni undu wa thuti njiru na kiratu kiiru. Bwana asifiwe sana. Ona kiria ndareheirwo ni Jennifer ti wira ndarutite na Jennifer Ngai akurathime na ndirigite kurehe karatu kangi na Jennifer ithaka wira sister ni ararema. Mwathani arogocwo ti wira ndarutite ndiri undu munene ndekite kiria wanaheana ri kiria wanaruta ri urutagwo gocithie Ngai. Matuko maria muthuri uyu okiraga rucini agathie kuiguithania a Juda aria mahitanitie a Jerusalemu aria mahitanitie akamatwaragira ndumiriri cia Ngai akameraga Ngai aroiga Ngai arenda miaka 23 na ithuĩ tutikinyite ona miaka 3 na nĩ twambĩrĩirie gũ complain na niĩ rĩ nĩ ndĩretĩkia twĩ haha miaka mingi Bwana asifiwe sana. Jeremia agikinya handu agitara miaka ni ndokaga gukira kwanyu kugerera kwanyu ndokaga gukira rucini tene ngamuhe uhoro mwega ngamurathira ngamwariria uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni arita ni wega gutua matua urakaria andu Ngai akene urakaria kirindi iguru ria mbururuke na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ndekwaga gukuhotanira Ngai ndekwaga gukuririkana Ngai ndekwaga gukuruirira. Mwathani arogocwo. No andu maturite cioho-ini cia andu tari ni ndaregire uhoro wa kanitha gukuithagio mirigo ya uthoni otwakira uthoni wa ng'ania otwakira prewedding ya ng'ania ino no akimenya ndimacokanirira hamwe niwe ndamerire ni ninyambitie kanitha tinywi susu wanyu akua kanitha tata wanyu akua kanitha ni ngitagira kigongona kia Ngai. Tigo guo ono ngikoro wa praise and worship team ukorwo githii uthoni enda uthoni peke yako. Bwana asifiwe sana. Urenda tukukuroira mutumia na tukuoni uri urikaga nake riu ithuĩ ndugutugia haria he kihoto hagetwo kihoto tondu andu ngimarekereria no makuithie andu mirigo ndigiri na barathi iguru ria ndigiri. Jeremia akiruthiriria kiona andu aya ni kurega maregaga kuigua ni kurega maregaga guthikiriria ni kurega maregete kuigua. Tariu ni ngitua ati guthii thoni wakwa atiri gukinyete handu no nginya wite athuri fulani ndigugwita atakiri bioguranite na nini na gutiri ndu gukuhitana ati gukinye handu atiri ati wairimu wakwa kiendio ati no nginya ati niwe wakire gitanda guciara no uyu ile mwana ti wakwa no igire handu Daudi etirwo Suleimani agithie kugurana na ni ithe tondu ciothe ciari itharia. Mwathani arogocwo ni Ngai wahumbagira ni tondu wa wendo uria wari kuo. Bwana asifiwe sana. Tigai kuohwo meciria na twakinya hari Ngai ri tutaraga mathaa tutaraga ndagika. Jeremia akimera undu uria wothe ndimwirite ri mutiguaga undu uria wothe ndimwaragiria ri mutithikiririe
mutiraigwa na mutiranyita. Maandiko makoiga atiriri thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, ningĩ Jehova agatũũra amũrekagĩria ndungata ciake ciothe cia anabii, tarĩ kũroka arokete gũkĩra rũcinĩ tene acirekie, no mũtigana kũigua ona kana mũgĩtega matũ manyu nĩguo mũmathikĩrĩrie. Ningĩ Jehova agatũũra, Ngai agakorwo ho nĩgetha mũnenganagĩre moko-inĩ ma ndungata, moko-inĩ ma mũnabii. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ gĩtigana kũigua, ona matigana gũtega nginya matũ mao, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ona mũtigana gũtega nginya matũ manyu nĩguo mũmathikĩrĩrie, nĩguo mũthikĩrĩrie uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro wa kũrekerio ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri rĩu itirekagio kũrĩ thĩ cia nabii, irekagio kũrĩ athamaki. Ondokĩra ndĩna ndũmĩrĩri ya mũthamaki wa bũrũri, ndĩna ndũmĩrĩri ya gavana. Athĩni matiratũmĩrwo ndũmĩrĩri. Ndũgecirie, ndũgaikare korogoco hau atĩ na mũkuru kwa njĩga wetere ndũmĩrĩri ya Ngai, tũtigũkũrehera. Ithuĩ nĩ tũroraga kũrĩa tũratwara ndũmĩrĩri. Rĩu unacheza na sisi. No Ngai ararũmbũiya kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩa Juda. Ngai ena bata na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tajira kana mũrĩte kũigua mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ya mũkuru kwa Njenga kana Kĩbĩra. Kĩbĩra mwĩrirei, ndanegera ndũmĩrĩri ya gũkũ Kĩbĩra, ndĩmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndanegera ndũmĩrĩri ya gũkũ mũkuru kwa Njenga, ndĩmwĩre hinya wa Ngai wĩ igũrũ rĩanyu. Ndanegera ndũmĩrĩri ya Gĩthogoro. Gĩthogoro mwĩrirei, inyuĩ mũriganĩtie na matũũra marĩa mairige, rudana kũrĩa kũngĩ. We ciothe ndũmĩrĩri ikorwo cierekeirio State House. Ũyũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ wa ibuku rĩu tũrathomire rĩa Jeremia 24, 23, 22, 21. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Itanjiragia atĩrĩrĩ, na nĩndĩragereti gwĩciria hĩndĩ ĩngĩ, itumumu ici ihoyaga barabara-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na ndũmĩrĩri yacio amakona na gakobia makĩhoya barabara-inĩ kana cionje. Ngai anjĩra ngwĩre, ithuĩ ndũmĩrĩri citũ ikorwo ci cia andũ agima. Nĩ mwaigua? No ya Jesu Kristo rĩ, ndũmĩrĩri rĩ yathiaga nginya kũrĩ arĩa matarona, coka kuona. Yathiaga nginya kũrĩ arĩa makuĩte, arahoka ũriũke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya arutwo Jesu Kristo rĩ yathiaga nginya kũrĩ kĩonje gĩikaire mũrango-inĩ wa kanitha, na gĩkahoya gĩkĩũria kĩrĩa kĩo. Mwathani arogocwo. No atũmwo cia Mwathani makĩmwĩra, ithuĩ thahabu na betha tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware. Icio ndũmĩrĩri tũtirĩ nacio cia andũ acio kwanja andũ cia kũhoya hoya niĩ ndingĩenda itherũ nao. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, o rĩrĩa oigaga atĩrĩ, rĩu garũrũkai mũndũ o mũndũ
atigane na mithire yake miuru na mutigane na uru wa ciiko cianyu niguo muture bururi uyu Jehova amuheire inyue ene ona maithe manyu utuike wanyu kuma o tene ona nginya mindi na mindi. Bwana asifiwe sana. Ngai aratwira tugaruruke. Ngai aratwaririe na mwamba munene ari na rithe witu tugaruruke. Ngai witu ni mwihokeku. Ndaririkana ona he Saturday njetetwo ndiratumĩirwo ka message uyu nake ri ona ni athimite ni arandumeire ngobia anjite gakobia ri gakagekira gukamanyoya na mukua njone ni gukugurira ya ka message ka ni aragia jukoni ina tutingeia nawe ni maitho maya mwathani umaririkana. Ndirakona ni ngugetha we. Bwana asifiwe sana. Gakobia na tukuo tu twikagirwo twa maruni anga twa red anga twa brown twa gitiri icio twigire ni ngukurugamirira icio ne ni ngugura no imagine njikirite ngere imagine olege kode smart we tigai gutukana tigai kuyohania na aria matetikitie ona atia taricokire mumwikiritwo nao. Paulo akiariria kanitha wa Korintho 1:3 ngimwira mutwe wakwa wikagira thumbi cio tungata githii kiri ngikira nigio tungata. Bwana asifiwe sana. Mukwa njuri inginyita ni muthigi kana wakwa kiumbe ndina bata naguo to ni ndikire tumite guku oyetirimia wathi mathaini ukaheo kamo no gakena nigetha gagikonaga na gatire no ndukena no tie ya magongona ni tago gituko tero ni John kai torogoso garurukai mundu o mundu tutigane na mithire yake miuru o mundu atigane na mithire yake kajira tutukanite nawe ndina bushia te twathi uthoni na munyuge haha kanitha no uroke sandewe garurukai mutigane na mithire ya miuru meciria mathuku ngoro thuku gutitikithia andu a Ngai mirigo miritu. Ngai ni atuteithie. Ngai witu ni aturirikane ariu na arithe witu. Ngai ni akuririkane na akuhotanire. Ngai ndegutiga gututumanira. Ngai ndegutiga kurekia ndungata ciake. Ngai ndegutigithiria. Ngai ndegutigithiria. Mwathani arogoco. Kathikiriria kamuraini ga gatandatu. Na mutikanagarurukire ngai ingi. Ni mwakanio musitungatire ona kana musinamirira musihoe ningi mutikanandakarie. Andu a hindi njirigite kuhathoma ni ndakenire muno na ndakenirio no kiugo gitu mutikanandakarie. Ngiririkana uyu ni Ngai ni tore wiraga ciana ciakwa tene ni ndathie tene aciari tene matiariega na matiari urito nio magiturerete tondu kwiraga ati ndathie
ngore hagirite ciana icio na kirai kiu riria irai cia koci cia cuma nokio kirahiuhia mai na nokio mundu arethamba nakio ni ndathie ni waigua John Kinuthia ni ndathie ngore urugite ciana hagirite ciana icio ciari urociira ati ni ndathie ati ngore hagirite kana kau ugukora karugirwo na kahia na kaigirwo metha-ini hindi o weru ukorwo hagirite ciana ni mwaki wahoragio na mai na ciana ici ikeherio hakuhi na riko tondu ngienda kuigua no une watho wa muciari umuthi uyu ngira mwana waku ni ndathie na ndagutigira mwana no irio cia kionini kwamba kuria agako mama si uliniambia nikule nisibe kwanza alafu nikaangalia nikaona ni kama mtoto hataki si ni wewe ukienda uliniambia nichome mtoto nihagire mtoto kwa jiko sasa nikaona ni kama haufiki haraka mimi nikawekelea mtoto kwa jiko alafu wakati alipiga duru nikajua sio mzuri nilifanya hata wewe mamu saa zingine unatoangushanga Bwana asifiwe sana kugiukero ndukandakarie murute wira uria ndamuhe na ndigoke kurakara ni muwe ni murutitwo kuraihu na nie ndiho ni ndutitwo kuraihu ni Ngai ati Ngai akiuga nduka kiugo giki kiraje kirire hinya muno mutikana ndakarie ni ndikwenda kurakaria Ngai ndeithia ndikana kurakaria angi matigagirwo irio cia ciana makaria tondu marona mwana ucio taukite guthukia ngwataniro yake na nyina ciana ikonio thina muciari agoka akarakara Ngai nake aratuthaitha tutikamurakarie toria aciari mana tuthaitha tutikae kumarakarie nyine ndirikanaga totureretwo ni my sister witagwo Wambui niarutite wira muritu muno no twamugiaga tondu agiturugira ngima nituoyaga cumbi tondendete ngima ya cumbi tugekira cumbi muingi nigetha turi ithwiki na karanja na njuguna na nowe waturugagira akaruma gakima kaigua kena cumbi githire kamwikirire ngima cumbi na no ageragia gutukunya no nitwaroranaga we Bwana asifiwe sana kuri andu moimite tuiragwo tutikae kurakaria ciari Ngai haha aratwira tutikamurakaria ati na mutikanagarurukire Ngai ingi mucitungatire ari na rithe witu ici Ngai itire kundu ingitwara handu Ngai cia mihianano itire kundu ingikuroria Ngai cia unduire itire kundu nie ingindori tigogo mararaka mahutio ikarai na Ngai cienyu na kou na nijikare guku Theophilus bona usikanyage laini yangu vibaya wewe Bwana asifiwe sana ona niroka kwanyu na mutikaje tadiguka Bwana asifiwe sana mutikanagarurukire Ngai ingi musitungatire ona kana musinamirire musihoe tiona kana musinamirire musihoe ndukanainamirire Ngai ingi umihoe na Ngai yakoiga ningi mutikana ndakarie ni undu wa maundu maria mwithondekagira na moko manyu nie na nie ri ndiri hindi ngamugerithia ngero wona twaga kuinyamirira Ngai ici cia mihianano Ngai ndegutugerithia ngero Ngai witu ndegutugerithia ngero ariu na rithe witu Ngai witu ni eguturirikana Ngai witu ni egutuhotanira
na tondu Ngai uyu arenda tumugarurukire rekei tumugarurukire mundu wa kuigua igwe mundu wa gwitikia itikie mundu wa gutua matua mega na marumu makwaga kurakaria Ngai atue ati mutikana ndakarie mwathani erogocwo mutikana ndakarie na turero tutikarakarie Ngai niki ni undu wa maundu maria twithondekagira na moko uguo tondu mihianano twithondekagira na moko na ni mihianano ithondekagirwo kona teno he mici ungiingira ya makanitha mamwe igue ati yo ni kona iria tugiritio gwitagwo gutugirio kona iria ndugiru ni haigagwo kimuhianano no haigwo kia mutumia no haigwo kia muthuri na haigwo micuma iri hau ni kiundu kiria githondekeirwo na withondekeire na moko ucio ti Ngai ucio ni muhianano Bwana asifiwe sana ucio ti Ngai ni muhianano okodoro wamenya na ni wa kanitha yanyu yothe
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.